Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendario gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mugikuyu augaga ndugu ni makinya maria turenda mambiririe o wega guku kwa Murata wa Ngai TV woka ni mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tuli maigagirira ratirini tukahinya maria marahanika hatari kuogora ona kururia cumbi. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uguoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tuli makiragira o haha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo waku wendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahuja.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. We niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riũa. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtherie na ũnyamũre. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Tiga kũreka thinĩkanio nĩ mawaganu ma thĩ. Tiga kũreka Ngai kĩgongona kĩa manyanangwo nĩ thĩ ĩno. Ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manangwo nĩ thĩ ĩno. Hinya wa gũtorania nĩ waku. We niwe Roho Mũtheru wa Ngai ũratigirwo tũrute no tũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha tũmenye thiri cia matu-inĩ na thiri cia ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnyamũrĩra ithaa rĩrĩ, gũkorwo ngiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mũnene ũngĩ tawe, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyaganaga ĩkoina maathani maku 10. Mĩrĩ ĩno itũ nĩĩgeraga njĩra itarakũgocithia. Mĩrĩ ĩno itũ nĩĩkaga maũndũ ma ũrathoni. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa magũtũtheria na gũtwamũra. Nĩ thengio Jesũ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh. We ũthamakaga kũu matu-inĩ no ũgatũũra ũtũthaithanagĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tiga kuona mawaganu maitũ na tiga marakara mũthĩnjĩri. Rũthĩrĩria wone kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba-inĩ. Rũthĩrĩria wone kũnyũrũrio kũrĩa aranyũrũririo. Rũthĩrĩria wone aranyũrũrĩirio kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Araregeirwo kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. No nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega. Tondũ kwĩnyihia gwaku, kwaga kwĩgũtha gĩthũri gwaku, nĩkuo kũratũmire ũhote athamaki othe a thĩ. Nĩkuo kũratũmire ũkanyangĩrĩrio tonga wothe wa mũhuro wa riũa. Saitani aciragia nĩegũgũtega na ũtonga. Saitani aciragia nĩegũgũtoria kĩgeranio-inĩ. No Ngai witũ ndarekire ũgwe kĩgerio nĩ tondũ wĩ mũriũ. Ngai witũ nĩakũheire ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo araika mainainagio nĩwe. Nĩkĩo igũrũ rĩothe rĩinainagio nĩwe. Nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani, na ikuũ ciothe iria ibangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngitĩra Ngai na ũngitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ũngitĩre hamwe na mũtumia wakwa ndungata na ngombo ya wĩra waku, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩkwĩra maririkane ũmamũre na ũmatherie. We ũiguaga tha, iguĩra ciana citũ tha. We wohoraga, ohora ciana citũ mũkũri. We ũkũraga, ĩtĩkĩra kũmakũra na kũmatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũmenyo na ũũgĩ ũrĩa menaguo ũtuo rimũ maitho-inĩ mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ mwana onage mũũgĩ gũkĩra mũciari. No nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩndakwambararia mũno Ngai witũ,
ngianira ngiuga gutire ngai ungi tawe na gutire ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuhoya mihianano tutikuhoya ngai cia Bali tugutura twambararitie ngai uria we ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga tugutura twambararitie thamaki wa matuini ni tondu niguo witu kuna ona gwakinyanira miri ino ni kuiragia ngoro na igakurakaria ona gwakinyanira ni twikaga maundu mari ruo na maundu mari magigi ona gwakinyanira maitho maitu ni meyonagira maundu mari ugwati na mato maitu makaigwa maundu moru miri ino itu ona gwakinyanira ti mitheru na ndekinyaniretie ithimi cia thamaki wa ngai ni tondu wa kugurara na thakame raitikire muthenya barigici ya mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ni tondu ni ugututhambia na ni ugututheria ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ciothe urekereirie kanua-ini gaka gakwa ni wega ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu ni wega ni tondu nduhithite ndundu bururi-ini uyu ona muikarire-ini wa kirindi nduhithite ndundu ona muikarire-ini wa andu nduhithite undu ona uriku mwathani ngakwenyihiria muno we ngai wa iguru ngakwenyihiria muno we muriithi mwega ngakwambararia ni tondu wa uthingu na thamaki waku ngagutugiria ni tondu wa hinya waku kirindi kiaya gukorwo ni gituite cira wakwa arata mahota gukorwo ni matuite cira wakwa no cira wakwa nduri rakinyanira na nduri uragacira giti-ini gia thamaki uguo ihinda ria matua ti ikinyu we niwe utuaga cira kirindi giki kiahota gukorwo ni gituirirwo cira ni kirindi gia thi no ihinda ria matua ma cira ti ikinyu Jehova leke twatuirwo cira ni thi ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuhe ugi no menyo no tauku mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria me thiini muno motugi no tungata wa roho mutheru ndakuhoya muno mwathani ndakwambararia muno ngai wendo igwire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo ndaiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha ciaria macenjanagia mbeca ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyu mumituite ngurunga ya utunyani muthamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa ngoro citu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa meciria maitu ng'aurania metha-ini iria ciaritwo ngai wakwa mwathani wakwa iguru ria miri ino itu tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega tuthambie no tutherie we mwene uhoti tuthambie no tutherie we mwene riri tondu tutiikaga maundu ma gukugocithia tu tutiikaga maundu ma gugukenia tutiikaga maundu ma gukwambararithia miri ino itu ni coretwo tatu miri ino itu ni coretwo miokia iria werire Isiraeli matikana core thiini wa miri-ini ino itu ngai wakwa mwathani wakwa miri ino ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu ni ikararitie uge waku miri ya ciana citu ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu macorete tatu miri othe we muriithi mwega we muthamaki ciana ici ni ikararitie uge waku ni tukararitie uge waku ni tumite njira-ini ciaku no twahoya gutherio na kwamurwo niwe murigo uyu ni thengio ni tondu wa kuukuithia aria wa gutukuithia aria ngai kigongona kia matu-ini gukuithia murigo uyu Jehova ndamahitha wega-ini waku no tugi-ini waku ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama ni wega ni tondu wa guorio ni wega ni tondu wa menyo ni wega ni tondu wa tauku ndahoya kuhuthirwo ari ngai kigongona kia matu-ini ndahoya kuhuthirwo niwe ndahoya kuheo ugi niwe ndahoya kuheo umenyo niwe na tondu umenyo ni uri thina gatagati-ini ga thi iria turi tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga guku muhuro wa riua tondu roho mutheru wa ngai no okagirirwo guku muhuro wa riua ndahoya kuhithwo muno niwe ndahoya kugitirwo niwe ngai wa iguru nditigithukanitie na roho wa carjacking ngetigithukania na roho wa kidnapping ngetigithukania na maroho mothe maria matuiragia andu nigetha mamonuhe nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa
twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ, tũgetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki-nĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie, mamwĩtĩre wabici nene, ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao, ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio, ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria. Mĩtego yothe ngĩambwo nĩ tondũ wake. Mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndathaithanĩrĩra Rachel Wangarĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩta ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. We nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti, kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũke moko-inĩ maku Ngai. Moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake gariũrana nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, ngĩkwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũciinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Rwa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie. No nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wa njĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira,
unene wa thĩ nĩ wa gũthira mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ nayo no ĩkũnjota irũa no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira ũyũ ũtungata ndwĩthira kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra unene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra kiugo gĩaku nĩ kĩnene we wĩ mũthamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi korwo rĩ Ngai witũ korwo rĩ hinya witũ nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ĩrarekereria nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku eherio rimũ nĩmĩ-inĩ citũ eherio kĩĩgu mwathani meciria-inĩ maitũ ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke Ngai wakwa mwathani wakwa tũthambie no tũtherie no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai witũ wĩ Ngai mũtugi rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno nĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona ndũhana wa andũ arĩa gĩthĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha ũmarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono aciari nĩ marĩ na ruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ saitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane wohorani wonekane ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma ririkana airĩtu aitũ mwathani ririkana anake aitũ mwathani ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene riri nĩ wega mwene gĩkeno nĩ wega mwene ũthamaki nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya nĩndathaithanĩrĩra anake aya ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma ndacitigithũkania na maroho mothe matatu ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki theria meciria manake aya na airĩtu theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu Jehova mũrĩithi mwega wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩndakũinamĩrĩra mũno nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama Jehova Sidikenu marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku
maretwa mothe mare hinya ni maku, maretwa mothe makurekereria magongona ni maku. Ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ni inene, ritwa riaku ni riri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti, ritwa riaku ni ritoranagia. Reke ritoraniria anake aitu, reke ritoraniria airetu aitu, reke ritoranirie tuhitu aitu, hona tuiretu twitu. Withamakagira meciria manyinyi, withamakagira meciria makuru. Thamakira ciana ici, thamakira muthamaki, thamakira anake aya, thamakira airetu aya, thamakira tuhitu na tuiretu. Ndatukunyukithia magego-ini ma miruthi, yathametie kanua ikienda kumeria ruciaro. Miruthi yathametie kanua, ndamathia yathametie kanua ikienda kunina ruciaro rwa mundu wanja, ruciaro rwa mutumia. Ruru rutie thira, ruciaro ruru rutiguthira, ruru ruciaro rutie thira, ruru ruciaro rutikuhuka, ruru ruciaro rutikuhuka. Rwathameirio kanua ni aria mari hiko-ini cia rume kwa rume, rwathameirio kanua ni aria mari uriwi-ini wa ndawa cia kulevya, hona njohi na maundu matiganite. Rwathameirio kanua ni ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia. Ruru ruciaro rwathameirio kanua, rwathameirio kanua ni ahoi mihianano aria macoraga tatu. Jesu muthamaki, Jesu mwene uhoti, Jesu mwene hinya. Thamakira ruciaro rwitu, thamakira anake aitu, thamakira airetu aitu, thamakira tuhitu itu na tuiretu. Ciana nyinyi cie moko-ini maku, ndamatonyokithia magego-ini ma ndamathia, ndamaruturura magego-ini ma miruthi. Aria mamumunyaga ciana, aria mendaga gucihukia, matiecihukia. Jesu muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuo kwa Ngai. Thamakane tondu ni uri hinya. Ndakwenyihiria nie itari mwagiriru maitho-ini maku, itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi, hona itekaga undu wa gukugocithia. No ngoiga tu wi mutheru, ngoiga tu wi mutheru. Njitekeria njuge wi mutheru, njitekeria njuge ni uri hinya, njitekeria njuge ni uri uhoti, njitekeria njuge Ngai we niwe Ngai witu. Njitekeria tu muriithi mwega, nyenerere na njuge ciana citu nindacitinyukithia magego-ini ma ndamathia. Thina uria yathamitie kanua, kuria yerekeirie ruciaro ndikurwerekeria kuo. Daimono thikiriria, wara waku wothe ni muonekanu, uge waku wothe ni mukinyu muthia. Ni tondu wa uge wa Roho Mutheru, ni wega ni igongona riria rirarutirwo muthenya barigici ria kugurara kwa mbari ya Jusufu, nirio rikuohora, nirio rigutuanga minyeroro yothe ya daimono. Jesu muriithi mwega, Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayu. Uhotani ni waku, hinya wothe ni waku, utonania wothe ni waku. We mwihokeku, watu muothe ni thoguo. Ndunoka gu compromise na thamaki, ndunoka gu compromise na thinjiri Ngai. Urokire kuruta wira uria wahetwo. Arutwo makigiria ciana ciuke kuri we, nowe ukiuga ni irekwo. Ukiohora ciana ciuke thamaki-ini waku, ukiohora ciana ciuke moko-ini maku, ukiohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyũrũro, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria, nĩndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai
hotanĩra njiarwa citũ, twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetio gitĩri, ndetia hinya, ndetia torania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana, Jehova ndanena ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungata na ũmamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũiguatha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu iguatha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha,
Baricho secondary haha barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno mũgũnda ũnyitĩte barabara thitima ĩ haha fiber ĩ haha maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni Ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatũ o mweri na Friday no ĩgakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Gĩthire na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Ndugu ni makinya maya tũrĩtwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria no ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũrata mĩaraho, thĩinĩ wa mũrata thaa 1 na mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ.
Mwathani arogocwo. Wacheni tuombe. Tithero nitumenyete wi Ngai, na tithero nitumenyete ni uri hinya muingi ona ni uri hoti muingi. Ni thengio Ngai ni tondu wa maundu maya mahinda macio marikitie kuhituka. Ni thengio Ngai ni tondu wa maundu maria utuhaririirie. Ni thengio Ngai ni tondu we niwe utumite tugutaukwo na tukumenya muno. Tithero wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Uyuritwo ni tha no tugi ni tondu wi mwihokeku Ngai. Uyuritwo ni tha no tugi ni tondu Ngai kigongona kia matuini ni citukinyagirira muriithi mwega. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Nindakwenyihiria muno muno rucini ruru ngikwira tithero Ngai ni uri tha. Ni thengio ni tondu wa mawira maria ndarikia kuigua kiroko giki. Ni thengio ni tondu wa wihokeku waku. Ni thengio ni tondu ni wiyonanitie kuri andu aku Ngai. Ni wiyonetie kuri athuri, kuri atumia, ona kuri anake na airitu na ciana. Ni wiyonanitie Ngai na ngagegio ni mawiko maku. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri gukorwo twi wira-ini uyu waku. Ni njitikitie riu kuringana na uria ndaigua na uria nyonete na uria thomete ati ti wira wa tuhu turaruta. Tithero uyu ti wira wa tuhu. Tithero uyu ti wira wa tuhu muriithi mwega. Ndungata ici ciaku ti wira wa tuhu iraruta. Athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ti wira wa tuhu kurokaga gukira rucini tene kuraha kiugo giaku. Watwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ni kuroka urokaga gukira rucini tene ugatwihokera ndungata cia athuri na atumia. Ukaroka kurio ukamahe uhoro ni tondu witagwo Ngai. Nindakwambararia muno ni maundu mothe Mwathani. Nindagutugiria muno ni tondu wa hinya na unene waku Ngai. Nindakwambararia muno we uyuritwo ni tha no tugi we muriithi mwega. We Jesu muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni gutwihokera kuma Tuesday, Wednesday, Thursday no mothe Friday mahoya ma rucini. Watwihokera ni tondu witagwo Ngai. Nitukagira kiroko tene kumathia kiugo giaku. Undu ucio ni ugukenetie Ngai. Nitukindagiria mathaa maria twi thiini wamo mabururi-ini tutiganite ni tondu wa kiugo giaku. Undu ucio ni ugukenetie Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa angi matukagirirwo ni gukoma, angi magaceragirwo ni gukira na minoga miingi ya kumathia kiugo giaku. Wigocithie na andu aku. Leke tukumathie na mano no theri na tukumathie na ma tukwihokete nigetha utheri waku utwarire, nigetha hinya waku utukinyirire, nigetha thayo waku wonekane. Leke tukumathie ni tondu ni tugukuona tondu maandiko moigite tukumathie riria ungioneka. Titheru we witagwo Ngai na titheru we wi mwihokeku muriithi mwega. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Wi Ngai mwihokeku. Tutigithukanie na waganu wa thi ino, tutigithukanie na mehia ma thi ino. Miri ino itu niwe nyotagira waganu. Jehova twamurire miri ino Ngai kigongona kia matuini. Miri ino niwe iriragiria mehia. No tuthererie miri ino na thakame ya gaturume. Miri ino niwe tahotaga gutua matua guikara kiugo-ini giaku
nĩ twathitanga mĩĩrĩ ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩ twanengerana mĩĩrĩ ĩno thakame-inĩ ya Gatũrũme, nĩ twetĩkia we wĩ Ngai. Twamũrĩre mĩĩrĩ ĩno Mwathani ĩtige gũkũhĩtĩria, twamũrĩre meciria maitũ Jesu kĩgongona gĩtheru, twamũrĩre ngoro citũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twamũrĩre nĩmĩ citũ ici Ngai gũtatukaga tũtarumanĩte na tũtarĩtie ũũru. Nĩ tũrakaraga Mwathani, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mĩĩrĩ ĩno yao, nĩgetha ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Nĩ twĩrirĩirie gũikara tũrĩ atheru na tũikare tũrĩ ũthingu-inĩ waku, na tũikare tũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. No mĩĩrĩ ĩno nĩ nyotagĩra mawaganu, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Tũkũrĩre mĩĩrĩ ĩno moko-inĩ ma ndamathia, tũkũrĩre mĩĩrĩ ĩno moko-inĩ ma mũcukani, tweheranĩrie na ũru wothe wa Saitani mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩkũnyotagĩre arĩwe. Ngai kĩgongona kĩa ma, twatongorio nĩ mwĩrĩ tũtiĩ tũbora, no twatongorio nĩ kiugo gĩaku nĩ tũgũtũbora na nĩ tũgakuona Mwathani. Mwĩrĩ maũndũ marĩa wĩriragĩria nĩ magũthira, maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho nĩ mahĩtanĩtie na maũndũ ma kĩmwĩrĩ kũna. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tũkũre no tũrute mehia-inĩ, tũkũre no tũrute waganu-inĩ, tũkũre mũrĩithi mwega no tũiguĩrĩre tha, tũhonokie Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Rũciinĩ rũrũ nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũhĩtĩtie na mwĩrĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa ma tũrekere, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ti itherũ mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩcukagĩrwo mawaganu, mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩcukagĩrwo kuna maathani maku 10, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrakaraga, nĩyo ĩiyaga, mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩcumĩkagĩra, nĩyo ĩkararagia maathani maku 10. Tũrekere Ngai, no tũthambĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame ya Jesu Kristo, twetigithũkania na wara wothe wa Saitani. Tũtigũkenia mĩĩrĩ ithuĩ, tũtigũkenia meciria maitũ ithuĩ, tũtigũkenia ngoro citũ. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe tũgũkenia. Ngoro nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu o rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Ngoro ici nĩ ciĩriragĩria nyũmba cia atumia a ndigwa, ngoro ici na igacitunyana. Ngoro ici nĩ ciĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Jehova, twehererie merirĩria moru ma mwĩrĩ, twehererie merirĩria moru na meciria moru na mathugunda moru ma ngoro, nĩgetha tũgacĩrĩke wĩra-inĩ waku, nĩgetha tũrũgame wĩra-inĩ waku Ngai. Tũhonokerie mĩĩrĩ ĩno, tũhonokerie ciĩga citũ, tũhonokie Ngai kĩgongona kĩa ma, tũthare ũgwati-inĩ, tondũ mĩĩrĩ ĩrona maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie thĩ ĩkerirĩria. Twĩtigithũkanĩtie na maũndũ marĩa marigicĩirie thĩ ĩno, tũgetigithũkania na maũndũ marĩa moimaga mwĩrĩ thutha, tũkeohithania na maũndũ ma kĩroho marĩa gũtarĩ hĩndĩ mangĩkinyĩrwo nĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru mũthamaki, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia nĩ wohorete mĩĩrĩ itũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩwe ũratũcenjeirie marĩtwa, nĩ thengiũ nĩ gũtũgarũrĩra marĩtwa, nĩ thengiũ nĩ gũcenjia maũndũ ma mĩkĩre ma kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩu. Mũndũ nĩ endaga kũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria, ihinda rĩa gũthaithana, na ihinda rĩa kwĩrorera maũndũ marĩa me mbere, marĩa me thutha, na marĩa me mwena na mwena. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Niĩ ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo,
na ngakenio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, na nganĩrĩra ngoiga Jesu nĩ Mwathani itegũtigithĩria na itarĩ na ũndũ ona ũmwe ũrangĩtĩra hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo nĩ Mwathani. Tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio irĩkĩtie kũhĩtũka. Tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũmũnenehie nĩ tondũ wa ũtugi wake, na tũgĩe na igongona tu rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, rĩa kwambararia Ngai wa igũrũ, rĩa kũnenehia Ngai ũyũ, rĩa kũgoca Ngai ũyũ ũtacenjagia kana akagarũrũka. Tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndamathia, tũgetigithũkania na ũru wothe wa mũcukani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani. Tũkeyohorania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, mĩĩrĩ ĩno itũ tũkamĩhothera Ngai ũrĩa we, tũkamĩnengerana kũrĩ Ngai ũrĩa we, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtangĩohorwo kũrĩ ndamathia nĩ hinya wa Roho Mũtheru na hinya wa thakame, ndĩngĩhota kuohoka. Ũguo nĩ Ngai atuohore, tũtue matua mega, mĩĩrĩ ĩno tũkĩmĩnengerana ĩtuĩke hekarũ ya Ngai, ĩgĩkonfirmwo ta hekarũ ya Ngai ĩkorwo ĩ mĩtheru, na Ngai akorwo atũteithĩtie mũno gũtigana na mehia na mawaganu marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira, mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũtũma ũikio jehanamu, mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa makenagia nginya kĩrĩndĩ. No Ngai nĩ atũteithie na atuohorere mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekarũ yake theru na ĩtuĩke hekarũ yake kũna. Ũguo ũrathimwo nĩ Ngai na ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane mũno. Thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga kũhe thayũ ũcio, hinya wa Ngai witũ ũrĩa Ngai witũ akũheaga kũhe hinya ũcio, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ agwĩke maũndũ manene na mega ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku Ngai akũririkanĩre cio, na atũme mĩĩrĩ ya ciana citũ ĩtuĩke hekarũ yake, tũgacitigithũkania na waganu wa thĩ ĩno, tũgacitigithũkania na waganu ũrĩa mĩĩrĩ ĩriragĩria, tũgatigithũkania ciana citũ na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, tũkohithania ciana citũ na ũtungata wa Roho Mũtheru, maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ Roho na marĩa makenagia Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria. Wĩra-inĩ ũcio mũrutaga, Roho wa Ngai aromũcerera, wabici-inĩ icio mũtindaga, thibitarĩ-inĩ icio mũrutaga wĩra, mĩciĩ-inĩ ĩyo mũtindaga, o harĩa mũndũ atindaga arocererwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Roho Mũtheru wa Ngai arokũruta aragũthomithia maũndũ mothamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno. Ndagwĩtĩria revelation ya igũrũ na thĩiniĩ wa ũhotani wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire ũrute na meciria mega, ũrute na ngoro theru, na ũrute na gĩkeno. Ũkĩrĩgagĩrĩra Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maitũ, tũkĩrĩgagĩrĩra Ngai ũyũ nĩ egũtũririkana na thigino itũ ndĩgũtuĩka ya kũhurunjwo nĩ Saitani. Andũ aingĩ nĩ marutaga wĩra wa mĩnoga, no magatongorio nĩ mwĩrĩ kũingĩra waganu-inĩ, na thigino yaku ya thikũ nyingĩ na mathaa maingĩ ĩgathira na mũthenya ũmwe, tondũ mwĩrĩ ũngĩaga gũkũrwo nĩ kũnũha ũnũhaga wĩra wa moko ma Ngai, nĩ gũitanga ũitangaga indo cia andũ a Ngai,
na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno tũgĩe na ũguũrio ũcio atĩ nĩ ũthũkũmaga mweri mũgima ũgacoka mbeca icio ikahũthĩrwo nĩ mwĩrĩ na mũthenya ũmwe. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mĩnoga nĩ mĩrĩ ĩno ĩnogaga, no igacoka yarĩkia kũnoga na gũthigina, mbeca icio ikerekerio kwa ngoma, hinya ũcio ũkerekerio kwĩ ndamathia, thigino ĩyo ĩkerekerio gwĩ caitani. Nĩ tũregete mĩrĩ itũ kũnogagĩra ũthamaki wa nduma. Ndũgetĩkĩre mwĩrĩ ũcio waku ũnogere ũthamaki wa nduma. Ndũgetĩkĩre mwĩrĩ ũcio waku ũrute wĩra ũtukũ na mũthenya, ucoke mbeca icio cierekerie magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Ucoke thigino ĩyo yaku ũmĩerekerie magongona-inĩ mataragocithia ithe witũ. Ũguo Ngai nĩ atwamũre na atũtherie mũno, na Ngai ateithie kĩrĩa gĩ gĩake, nĩ tondũ ũguo nĩguo egwĩka. Bwana asifiwe sana. Wonaga mũthuri aruta wĩra wa bundi ciumia 2 kana kiumia kĩmwe, na mĩnoga mĩingĩ, mathĩna maingĩ, agacoka mbeca ici agacierekeria ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ kwaga gũkũrwo. Wĩra ũcio ũrutaga o nawe, mathaa macio ũrũgamaga kana mathaa macio ũikaraga thĩ nĩ maingĩ, kiumia kĩmwe, ciumia 2, ugacoka mbeca icio ugacioya ugacierekeria ũthamaki-inĩ wa nduma, ugacierekeria kĩgongona-inĩ gĩtarateithia Ngai. Tiga gũtongorio nĩ mwĩrĩ, rĩu rekei tũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Rĩu rekei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu rekei tũtongorio nĩ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, na twĩkanagĩrĩre mũno, na makĩria tũgekĩrĩra arĩa marĩ a ũthamaki witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeku wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na tha cia Ngai witũ nĩ igũkorwo irĩ igũrũ rĩaku. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, nĩ kĩohoraga, nĩ gĩteithagia, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũkinyĩte Jeremia 29, na nĩ tũthomete nginya raini ya 17, tũthomete na tũgakinya hau, na tũrathomire raini ya mũico ya 17, atĩ Jehova ona ng'aragu ona mũthiro nĩ egũtũrehithĩria, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia, atũtigithũkanie na mĩthiro ĩno, atũtigithũkanie na mathĩna maya, na atũtigithũkanie na cioho ici. Ngai akoiga nĩ egũtũtwarithĩria rũhiũ rwa njora, na tareke ngwĩre, rũhiũ rwa njora nĩ rũcomore njora, nĩ rũcomore, ndiũkanio yetagwo Beneti, sijui, ĩrĩa ikagio rũhiũ-inĩ njora, nĩ rũcomore njora. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twanengera mwana ũyũ wa Gertrude Priscilla maũndũ marĩa maramũgia na marĩa aragerera thĩinĩ wamo, ndarũgama mwanya-inĩ na ndamũtigithũkania namo, na nĩ tondũ wa tha ciaku igua tha, mũrũĩrĩre, mũhotanĩre, handa wendo gatagatĩ-inĩ gake na arĩa maikaranagia nake, handa ũrũmwe, handa ũiguano. Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai, kĩrathimo gĩaku reke kĩmũkinyĩrĩre, na ndamũtigithũkania na roho wa depression, ndamũtigithũkania na maroho mothe moru,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengerana noni moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithia rĩwe no mũtungate no mũmenyerere. Hamwe na ũyũ nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, matangĩhota gũkinyĩra gũtũma message, matangĩmenya ũrĩa mangĩtũkinyĩra kana ũrĩa mangĩnyona, no ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Jehova mahonie marĩ mathibitarĩ-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Honeria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahonie Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ twĩna ũhoro-inĩ marwarĩte ngoro na meciria, maratangĩka mĩtandiũko ta ya kwa ngoma. Honia ngoro ici, honia meciria maya, mehererie gũtangĩka kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ehereria andũ aya meciria mathũku, ehereria andũ aya matarania, ehereria andũ aya maruo ma ngoro thĩinĩ. Jehova ũrekererie wĩhokeku waku wonekane thĩinĩ wao. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩĩrĩ na kũrĩ marwarĩte ngoro, nĩ kũrĩ marwarĩte meciria, no mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ maroneka meciria ta me hamwe no matirĩ hamwe. Nĩ kũrĩ maroneka ngoro ta icokanĩrĩire no ngoro iticokanĩrĩire itirĩ hamwe. We Ngai waharũrũkirie ndungata yaku kũrĩ mũmbi wa nyũngũ, reke ũmbi waku wonekane thĩinĩ wa ndungata ici. Tharia mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro ciao mũkũrũ wĩyakĩre mwaka ũngĩ mwerũ, nĩ tondũ nĩ andũ aku. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia nĩ ũkũmahonia o mũndũ maũndũ marĩa maramũthĩnia na maramũtanga. Ũmahonie na njĩra ya kũringa kĩama gĩaku nĩgetha wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ, na Ngai atũteithie nĩ tondũ nginya na wa mũrimũ ũrĩa wĩ ũrwarĩte wa ngoro, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa gũtarania, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa meciria, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa gwĩcokia, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte wa kwĩnyarara, tondũ andũ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya kwĩnyarara, andũ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya kwĩmena. Mũrimũ ũcio Ngai arokũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũririkana. Nĩ harĩ mũrimũ ũmwe ngwenda gũkũhutĩria hanini, ndagĩtarĩ matihotaga kũũrigita wega na matingĩhota gũtaũkwo nĩguo. Mũrimũ wĩtagwo why me. Why me Kenyans? Was I born to suffer? Why me? Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ. Na ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩ mũrimũ ũcio ndũngĩoneka. Tarĩ o niĩ, ũcio nĩ mũrimũ. Tarĩ o niĩ ingĩgerera maũndũ maya. Nũ ũngĩ ũngĩmatoria tiga we? Ngai ũyũ atangĩgĩkũrehera ũndũ ũtekũhota. Nĩkĩ tarĩ o niĩ ndakwĩthirie mũthuri? Aca towe, nĩ kũrĩ aingĩ nginya matigirwo matarĩ ciana. Tarĩ o niĩ ndakwĩthirie mũtumia. Why me? Ũcio nĩ mũrimũ. Na mũndũ akoragwo arorete depression-inĩ, no nĩ tondũ wa gũtherio na thakame ya gatũrũme Ngai witũ agatũhonokia. Na nĩkĩo njikaraga ngakwĩra tũhoere meciria maitũ na tũmatherie na thakame ya gatũrũme,
tondu ngitheria meciria maku na thakame ya gaturume ndunginyitwo ni depression. Ngoro yaku ngimetheria na thakame ya gaturume ndunginyitwo ni heart attack. Bwana asifiwe sana. Tondu murimu wa heart attack umaga kusimu direct, na ukaga utengerete ta mwaki wa nyeki. Kihuthira kigo kiri ungihuthira nigetha unyite. Ni mirimu imwe ya daimono iri ugwati muno ni ari mathina maingi muno, na murimu ucio wambagiriria na kamurimu kau getagwo hwaini. Tario ni ndaciarirwo thina-ini, tari ki maundu maya no gwakwa mokaga, ni utaragia na andu, ni utathikagiriria andu. Ngai arokuhonia murimu ucio wa gwicokia. Ngai arokuhonia murimu ucio wa kwinyarara. Alafu ni hari murimu ungi wa kuona ta wi mukigu. We nduri mukigu. Murimu ucio naguo ukoragwo ari miheho ya saitani. Ukoragwo ari mutumwo wa saitani uria munene muno ugayagira aria angi wira. Thio muonie ni mukigu, thio muonie ni muritu wira-ini uria araruta. Bwana asifiwe sana. Kwina murimu ungi uatakaga andu wa marakara from nowhere. Ona watongana na mundu street-ini muraranirio uru, nduramuhe he hindi mundu atakagwo ni kiundu kiu. Ona wahitirio hanini, ona ugikora mundu igite tururi ya supermarket uru ukihituka ukamuria what is wrong with you. Bwana asifiwe sana. Niki kiuru nawe uraigwo kiendo kunegenia mundu, uraigwo rakarite. Ucio ni muraika wa bara ukoragwo arekereirio thiini waku, ni mucukani. Ni muraika wa uru, na hau niho wonaga mundu ahitiria karakara akagutha mundu akamuraga, ugekoraga wi njera, tondu muraika wa uru ni agutoria. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire muraika wa bara wa kuma kusimu overcome meciria maku. Ndugetikire roho wa depression wa kuma kwa ngoma ukio kuheherere. Bwana asifiwe sana. Ni wega gukuranaga maroho uria maoparetaga, na wi muhonoki yaku ni korwo iri na sa yaku igakorwo ari sa, tondu ni kiugo kia Ngai. No saitani ni endaga gwikira ya andu a Ngai nganja. Saitani ni endaga gwikira sa ya andu a Ngai nganja, na kiugo kia Ngai witu kiugite ya mundu wa Ngai ikorwo ari, na sa ya mundu wa Ngai ikorwo ari sa. No saitani ni endaga gukurehera matuhu agakuonia matua maria tuite makurumirira Ngai ti mega, na ndaramenya we urumirire kiugo kia ni na sanesa. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone andu aingi magikinya rugendo nuthu magacoka, tondu ni mahehererwo ni daimono. No guo reka ti wega. Bwana asifiwe sana. No nducio reka ni undu muru muno, ni undu wa urimu. Asa ni miheho ya kuma kusimu. No mithikiririe wega uiwe na ndikoragwo na presence ya Ngai. Kiria ikaga ni marakara irehaga, na Ngai witu ndarehage marakara thiini waku. Ngai witu ndarehage ugwati thiini waku, na ndakurehagiririo ndungikurehera mbara thiini waku. Ngai aturite atugiteire na njira ya uhotani, na gutiri mundu utageragira undu ucio.
ona kwindi umaga wi ngari ni ukaigura karire nduramenya niki gikura karirie nduramenya ni ati urenda ndunegenagia ciana wakora kana gagikira faro gakanegenio we mbona hamnanga adabu tiwe ni watakirwo ni kuyoirwo mayo ni daimono. Bwana asifiwe sana. Ukarora muthuri uguo kaigwo mumenete na nduri kire ramumenera. Ukarora mutumia uguo kaigwo ya unegenaga nginya ni gacati haha gakoretwo na tumae gakihurwo fathe ribisi cati ciakwa mutimenyagirira nguo ici ciakwa mutimenyagirira kaundu kanini niguo ndirenda kuga gakunegenia tondu ni raiwo mayo ni daimono na ni uwi andu aingi ni makoragwo matakitwo meciria no thutha wa kumatheria na kumamura na thakame ya gaturume na kwaria thayo wa Ngai uhoro cio ukaga ukehera tondu waririo ni uthamaki wanyu waririo ni uthamaki uria wi waguo. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi imwe data keiro meciria barabara-ini ya Thika Road na ukieta ko meciria ni honekaga kaundu ngĩigua nĩ ndatuĩka attacked meciria na ndaigua nĩ ndarakara ndagĩka ũyũ hagĩũka Nissan harĩa ndaingagĩrĩra honekaga kaũndũ ga gũkũrakaria rĩu biũ igĩũka ĩnyingĩrĩte rĩmwe nĩ gacoka ĩkarũgama haha tiga nĩ araika Ngai gũkwĩkenu ndikarie ũru ndikanegene nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno na nĩ kĩgeranio kĩarĩ kĩritũ mũno. Ndereba ũcio wa Nissan nĩokire akĩnyingĩra na akĩrũgama haha arũgama hagĩkorwo he ngari ĩngĩ nayo mbere yakinya emergency ndiũ nĩkĩonire agĩũka amĩhutĩtie rĩu nĩ ndakĩbocirwo kũrũgama ndarũgama ngari-inĩ ĩyo Nissan-inĩ ĩyo hatirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Ngai ũkwendaga gũtũragĩra bishop witũ mwathani arogocwo ndereba ici cia matatũ mamenya mũtiri rĩu nĩ ũyũ ũkwendaga kũgũtha na nĩ wona mũndũ wa Ngai atharwo agũtha mũndũ wanyu wa Uber tondũ inyuothe mũrĩ a PSV ngĩthikĩrĩria ngĩnyiha kiuga o nĩ harĩa atakĩirwo meciria Saitani ekwendaga numane andũ aya marigwo ũyũ nĩ mũtungatĩri wa mũthemba ũrĩkũ. Saitani ekwendaga njarie ũru ngĩmeragia ina thayo wa Ngai no nyuma mwatake nyuma mũrakarie ngĩtiga makĩaria na ngĩthiĩ kũrora ngari ya Uber harĩa yagũthwo ndereba Uber akĩnjĩra Ngai bishop mwathani arogocwo nĩ niĩ ndagũthĩrwo ngari ngĩmwĩra Ngai akũhe thayo na Ngai akũhe gĩkeno tondũ nani mũndũ nĩ ũkanyingĩrĩte ũru no Nissan-inĩ andũ nĩ ngatho maracokia bishop wa Theophilus ndanagũthwo nĩ ngari no harĩa ngĩũka gũthiĩ ũguo karũgendo kau gakorwo karĩ kaũndũ ga second nyinyi mũno nĩ gatakirwo meciria na warakara na wona kĩũndũ gĩa gũtũma ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũhoyagĩre meciria maitũ tondũ nĩ matakagwo nĩ ndaimono rekei tũhoyagĩre ngoro citũ ti kuga nowe asa ona no igwo mũrikĩtio nĩ mũndũ rĩngĩ mũndũ wĩkĩte ũrĩa ũtarenda wetereirwo warie ũru wandĩkĩrwo no thitangwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũhoyagĩre ngoro citũ tondũ haha tũrabatara mahoya ithuothe nginya ona niĩ nawe ndũgetue mwega no igwo mũrikĩtio nĩ mũndũ ũrĩa mũrutaga wĩra nake
tondu athie kwara itambaya cia metha cia white nawe ukwendaga cia blue hindi iyo ukambia kumwira kote ciragia we kote kumenyaga muthe tukwara itambaya cia white ni attack menyerera muno. Bwana asifiwe sana. Tondu Saitani atengeranagia nawe muthenya na utuku. Ngai arotuteithia na nikio mimi waruboire marakara matumaga mundu agerere njira ya gutonya irima rĩiyũire mwaki gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Bwana asifiwe sana. Waigu ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Take tucokere haha. Marakara matumaga mundu agerere njira ya gutonya irima rĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Waigu ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Na no menya we ũkĩgerio nĩkĩ? We ũkĩgerio nĩ mũrimũ, ũkĩgerio nĩ maũndũ marĩa manene, no nĩ kũrĩ kĩgeranio gĩũkaga kĩa meciria maku, kĩa ngoro yaku. Tandũ arĩa makoragwo thoko no hoime mũndũ onaku, hoime mũndũ onaku kĩbanda-inĩ gĩaku okĩigĩrĩre kĩondo kĩna gĩko, kĩondo kĩnene kĩa marigiti gĩkoragwo gĩtumĩtwo na ndigi, nawe nĩ hĩndĩ nawe ũroka ũigĩrĩre gĩaku hau mbara ĩkoima, ũraigĩrĩra hao kwendaga njigĩrĩre indo ciakwa kuo. Na rĩngĩ ona wakorwo warĩkia kũhoya kona mũndũ ũkaigĩra kĩondo kuku, kana igĩrĩra nguo ciake hau he ciaku, kana igĩrĩra indo ciaku ciake iria wendagia hau. Bwana asifiwe sana. Kana ũgakora andũ arĩa maraga mĩarĩro thĩ, ũgathiĩ ũkapaki ngari mbere yao, na nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ kana nĩ mũndũ wa ngari wĩ kĩgeranio-inĩ, ũkatakwo meci we gĩtonga ũratũhingĩra ngari tondũ rĩu we wĩ mũtongu ndũkũreka ithuĩ twethere ciana, ũratũhingĩra mbere nĩkĩ? Inyuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩgeranio-inĩ, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũrĩa kũrĩ ũingĩ wa andũ nĩ kũrĩ igeranio nyingĩ, na ũgeragio meciria, ũkagerio ngoro, na ũkagerio rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgeragio na gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Last week ndakũhe ũhoro wakwa. Last week haha Kamakis Naivasi hau ngĩthiĩ ngĩpaki ngari, ndakũhe ũhoro wa last week. Ngĩingĩra bengi hau ya NCBA, ngiuma ngĩtũngana na mwanake na tũkĩhĩtũkana ta kuma haha nginya ta harĩa, akĩnjĩra we toka ũka. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ anjĩtĩra kĩũ Mwathani, ndakũhe ũhoro wakwa, ũririkane ndĩ mũtungatĩri waku.
ngicoka ndinyihitie akijira horo waku ngira ngiona mwanake uyu ti gukiga na ti kuguruka ngimuria atiriri kawake njita atia brother tondu ciragia ni mundu njui ni mundu tuwaine akijira ngwendaga uheigana ria guthi kugura insulin haria ni cindano ndirathi guthecwo ya sukari nengira igana kana undu aria uthi urihe sukari we iguru kiuga kai ngimunengera igana ndiambire kumune tondu ndiri huthira ya gukua cash ngiigua atiriri ta mundu na ndekwagirwo ni kuhoya mbeca uguo ndiraririkana atiriri murimu wa sukari ni uri thina waguo. Bwana asifiwe sana. Waikio kigeranio-ini na kwaja indo ndarorete huduma ona ti kuraihu. Bwana asifiwe sana. Ningithie utungata kwa Pastor Carol ndore niguona hari utungata ndathiaga na ni tene. Bwana asifiwe sana. Ngimwira mundu ndetaga mundu akijane ndaigua no ikoria ndirakwira ndiri na mbeca boko thimu cie ngari-ini. Bwana asifiwe sana. No thiini wakwa ngeraga mundu ni akuira we na ni mundu munene aragwita atia takahii gake. Roho Mutheru wa Ngai akiharurukira narua ndikae kugwa kigeranio. Bwana asifiwe sana. Maundu macio makoragwo njira-ini kundu guo no ndagikwira Saitani ahikanite na undu ucio mwanake ucio ndagateithike na ndakwira mundu ucio ni akuira mwena uyu wa muthu. Saitani gwiraga kwaragiria mwena wa muthu mundu ucio ni akunyarara. Tamaka Bishop mugima aragwita we toka ukana uhiuhe muno ona nie ngoiga atiriri ni anjika uru imundu ndanyarara mukanyitanira na ndaimono na wikigeranio-ini kaigua kamwana kau ni kahuthia ma ona tikabaga na ngendirie kwirora ndiona tikabaga kihethutie no gitio uguo niguo tukoragwo. Bwana asifiwe sana. Niyo no gikinyima gitio tikabaga kihe wabici yakwa gitio mwanake ucio ona ndari na bata na wabici ciaku ndari mbeca ni wa ndawa sukari we iguru ndari na bata nawe ona ndarona wabici arabu ndarona nginya thuti iria wikirite nginya ndarorire nyone kana hihi ni ndihumbite wega ndagakorwo hihi aratua ndi wao. Ngiigua ahitiria muno no ni undu ukaga ndagika second 30 ugakorwo gwite kigeranio kana uhitukite kigeranio. Ngiririkana ndathi utungata ngimwira ndiri na mbeca haha ambata hau thibitari ngukore ni gukurehera igana riaku hau. Ngigira ngari ni ngiruta igana ona ndiakiririe ndiamunengerire cia soda ngikora aigire ndagitari guoko thecanga mundu uria urariha ni aroka. Ngiona ucio ni wo thamaki wa Ngai tondu ndo thamaki wa Ngai metagia indo uguo na Commandington njikirona no igwa jo jikiarie ndenda wiki undu munana muna na ni mbeca ciaku ndirabangira ndathi ndamurihira ndaingira ngari ngurakarathio niki iriu nguonaga thuti iriku riria thecirwo cindano thutha ndagika cigana ona agikena kinya Ngai akurathime na Ngai agwike wega sukari wakwa uma iguru muno. Macini yako ikuruga iguthomaga hai ndigimuhe cia soda tondu ticietitie ona ningitagia kiria kinjiganire ndatua kumwitia ri ndimwiraga ndirenda kina na kina ndiongagirira no wendire kunjikiria cia maitho uguo niguo meciria matakagwo. No ndagikwira mwanake ucio ni andakaritie ndagika imwe na nuthu ndeyonete ndi mundu munene muno mundu tabatie kwirwo we uka
mundu fatie kuheka gitio, mundu tafatie kuiru. Saitani nokaga na right, we kwa jado fatie kuiru, ona ndufatie gucoka na thutha, uthii ukarore mwanake ucio niki aroiga, hau nawe ni weira, na ndarora mbona na niguo ni ndeira. Mwathani arogoco, na niguo ni ndehuthia, niguo ni ndenyarara. Ungijitati ukawe na ni kamwana kanini. Bwana asifiwe sana. Na gacoka gwite uguo, nacoke kwira negera igana, ndathi guthecwo dawa haha ya sukari, ndenda guthi gwikirwo insulin niguo njirire, ndanjire ni ya sukari na ni igana njikagirwo na igana. Ndirio nake ndethukie ngĩigua ndirĩ mbeca, no ndiranegena. No ndagĩka ya kuma harĩ we nginya ngari-inĩ, roho wa Ngai akĩgitĩra ngoro yakwa, roho wa Ngai akĩgitĩra meciria makwa, roho wa Ngai akĩgitĩra rũrĩmĩ rwakwa. No nĩ ndahunjĩirio kĩhunjio hakuhĩ gĩtwaro takoro nĩ ndaimono. Ũhunjagĩrio kĩhunjio kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Na ingĩ nĩ tũgũaga igeranio-inĩ, na kũrĩa twanagwo tũtekũmenya Ngai ũgatũrekagĩra, tondũ nĩ gũthoma tũrathiĩ tũgĩthomaga. Bwana asifiwe sana. Agnes Kimani aroiga atĩrĩrĩ, very true. It happened to me today, just from a simple email from my supervisor. Ngai nĩ ndahera. Ngai nĩ ndahoya ũnjikarage hakuhĩ, ndigakwĩhie. Nĩguo Lilian aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. John, Saitani akahiũka ta mũtego. Hua! Na sermon ya Saitani ndĩthiaga more than 1 minute. Nĩ seconds ũgakorwo wĩhĩtie. Na igũrũ rĩgakorwo rĩrakarĩtio nĩwe. Na nĩkĩo tũikaraga tũkĩraga Ngai atuohere mahĩtia maitũ, mawaganu maitũ, tondũ mahĩtia nĩ ta macio rĩngĩ mũndũ nĩ ekũhĩtia atekũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ tũgeragĩra maũndũ-inĩ ma mũthemba ũcio, na ndũgetue special. Menya Saitani nĩ aragĩria ngoro yaku, akĩgeria kũmĩgũithia. Nĩ atakaga meciria maku, akĩgeria kũmanyita mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na tũhoyagĩre meciria maitũ, na twehere mũrimũ-inĩ ũyũ wa why no niĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no niĩ? Why me? Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo arĩ spirit njũru mũno ya depression, ĩroima kusimu. Na ndakwĩrire Saitani atwaranaga na mũndũ wa Ngai ũũ. Hĩndĩ ĩmwe ngiuma haha bengi haha TRM, ona mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru, mbere yakwa harĩ na mũthuri akĩgũithia mbeca cia dollars, na ndamenya nĩ agũithia. Niĩ ngĩciona, na thigari ici ciĩ mũrango-inĩ igĩciona, na ngĩona ũrĩa wagũithia. Bwana asifiwe sana. Ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩcioya, ngĩra mũthigari thiĩ wĩte mũthuri ũrĩa nĩwe mwene mbeca ici. Mũthuri etwo nĩ ekũigua, ona nĩ arehũgũra. Mũthigari ũngĩ warĩ mwene wake akĩnja, mzee, situgawe tu, si kwani ukiona mtu akitupatupa pesa mingi hivi akona hivyo akona mingi sana. Bwana asifiwe sana. Na ciarĩ hakuhĩ 4,000 na kĩndũ USD. Mwanake ũcio agĩteng'era mũno na ndũgamĩte hau nja, na ndiambire kũingĩra bengi. Akĩmwĩra he kĩndũ wate na kĩoywo nĩ mũndũ
urugamite haria wa guitheria akirora moko agikora ndari mbeca okire ahumite akikora hauja ngimuria wi mwega ni kwega niki wate ngimura akijira ni gutumitwo ni my boss ndaigua rate ya guko yithi ndimucenjerie USD uguo na tisi yake ni gutumwa tomato ciuma cigana kirinya ngimwira nĩ ndacioya ici no ndagikwira ndarumirwo ni ucio muthigari watu wengine wanajifanyanga hapa ati wameokoka Girinya. Bwana asifiwe sana. Watu hapa Mutuguyas. Hawa sasa ni wale wameokoka kabisa. Hawataki pesa. Ndia mwale hivi. Gekira. Bwana asifiwe sana. Tukoragwo twi mitego-ini na twikigerania-ini mahinda marimo mothe. Tukoragwo kigerania-ini hindi ciothe. Na muraika wa daimono mituki okaga ihenya. Riu ngiingira hau NCBA to andu acio ni makinjui muno. Muthigari wa hau agioka kuhewa muhahi ni muthigari uri ungi ni tumuthuri turia twindeto no gwi muthuri tumithuri matata turia turata twa Teresa Musume tumithuri matata imagine ucio mundu aingira guko ni umwe akamwira we ucio ni bishop witu agithama agithi no ni okite na kanua kando gwiciria uria maria honoka. Tukigawa sisi watatu hizo pesa ni mingi sana. Na nima Girinya muri andu atatu mugigaya mundu sigana. No nikimwathukia. Wathukia ngwataniro yaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ndugecirie ati Saitani etoro riria we ukirite. Saitani kiria gitumaga akome. Uthikiririe. Niwe gwikabaga na thakame ya gaturume. Niwe gwithirithagia na thakame ya uri uri hinya. Niwe kwikirira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ona ndiaturirwo ni mundu ugute mbeca. Ndamakirio ni mundu uri uroiga haya. Tondu metuaga ni ahonoku. Etagwo daimono. Wimenyagirire meciria maku kwatakwo ni Saitani. Menyagirira ngoro yaku guthugunda maundu ma uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ari na rithe witu. Gwiciria ni twehera murimu-ini ucio wa kwiyuria tario nie ingigerera magerio-ini maya tario nie ingiherithirio ciana tario nie ingiherithirio muthuri urenda ungi ukuhota gutoria thurira Ngai riri mundu uria kuingiria kigeranio-ini kiu giaku umwira na riu Ngai giki kigeranio giakwa ndathurira Roici Muthoni niwe ukuhituka nie tigana nani ndathurira Wanjiru wa Njahi utwarire Ngai mundu kigeranio kiu thiini wakio ri ta kioe utware mundu uri ukwenda agerio kio unjire no kigeranio kiria ingikorwo ndi thiini wakio tareke ndikioe ndikinegerane kuri muhunjia uri ngienda agerio kigeranio-ini kiu uthurire Ngai andu aria kugeria. Bwana asifiwe sana. Thayo wa Ngai urokorwo uri hamwe na ithui no tugi wa Ngai urokorwo uri hamwe na ithui. Ni kuri marakara mokaga matari na gitumi, ni kuri na ruo rurehagwo rutari na gitumi rwa kwenda gukuguithia ume wega-ini wa Ngai. Na rukoragwo ruthugunditwo na rukaga na ona ruihenya kwiruhuhwa rukaga na second team ugakorwo twite matua maingi ugakorwo wikite maundu maingi moru
ugakorwo uhiteirie mundu hindi mwe ndaingirire bengi o imwe kiria ndendaga nginengirwo document iria nguihuria yani namba tunini ndionaga wega ngira madam ucio ari hau atiriri ndirona wega kindu gikire macicio kana uthie thibitari na hindi iyo CEO ri twathomaga nake I mean manager branch manager wa bengi iyo ri twathomaga nake na niwe unjitire na diamo aratete ndiku kikira ngiambia gutheka na ngoro ngigwa ndaiyurwo ni thayo ngimenya riu uyu ona ingihitia njire munene wake uria njira ndangirara wira. Bwana asifiwe sana. Ngimenya toni mwiritu munyinyi kengire ngikimwira na thayo mwingi muno ndiri na macicio ndithiete thibitari ya macicio tunabatwari turu muno tutionekaga ndathie ningoka kuihuria fomu nake munene ni aranyona na CCTV akiona ndokira kimwira reke nayo kaihuririe naku kijira ihio ngihuriria guku tutiendaga muno na ni agioka ihenya akigeithia kinyita guko kinyigiria ofisi yake akijuria tiriri ni hari kai mundu cio witu wi hau reception ri ni acukagwo ndakoragwo na ngoro njega muno na ni acinuranagia andu hihi ni agucinura ngimwira ihi no fomu ndetia ndinaigua ni thiini wakwa ndacinuru tondu caitani endaga njuge ni thengio nigetha tuene buto wira ngimwira na mungione na mahitia rigiteaniria uhoro ucio mwaragiriei hoyanagirai mugekira na hinya akijira bishop nono iguku ni bengi guku ti kanitha mundu afatie guka na profession yake ngimwira ngiteaniria uhoro ucio tukiaria muno ngimwira ihio na ngwendaga ujihuririe fomu ino nyine ngusaini huria nawe niwe wathomire oguo na ithe no ndirenda kumwira maitho makwa mena gathina akioya kihuria kijira gicaine haha mwirito gika kurehe document ya gikorona ni munene wake oraihuria kisaini kithi umuthi ingiingira ku agiragira nginya ajuragia kana ni coffee kana ni chocolate kana ni majani akanya no bishop wendete tumasani be tondu ni enda guthengio nduria na mundu angeni na bara ri wa muturiria bara niki ni buthi nginya no gaikanirio fomu icio no gaik Bwana asifiwe sana no huthagia ngoro tigagai gukorwo na ngoro nditu no ririkane mwana ucio raikaniria fomu kana ucio raguikaniria fomu onawe wari mataneti ni uciarite na ni uthomithitie ndui wakwikanagia andu atia naku kaigita ni mwihokeku muno he mutumia wa gwitu mwe muthuri wake ari DC aya tene rugano ru ni rugenagia muno ona muthuri ucio akiruhio muthe riu andu mari teraini moka kuona munene magikorwo he andu mathiaga na muthuri wake mutumia wake riu amwirite ukaukijega wabici nigetha tutwara tuthie ngorona ri ndaruta wira mutumia agigikinya ndu muthuri we niwe DC jako horo haha itu githunguri akirwo ni muthigari karathi weterere munene arikie na andu aya mutumia athekire akimuri ate
Rekejeterere munene. Munene ucio roiga ri akiri muthuri wakwa. Athiringirite ofisi. Ni undu wa kunyarara muthuri uyu gateman kana muthigari uria wi hau. Muthuri akimwira excuse nyina uria aba weterere hanini nyambe ndikie na akira agita muthi uyu ni my wife thie muige ka ofisi karia areke ndikie wira. Muthuri ucio tindire agitheka igite ati andu maragara ini guthi kuona murume tene munene tondu ndona wona ni ucio iyo agoke muci. Maundu mange no kurutwo na kurutika. Amen. Mwathani arogocwo. Na nikio onaga andu anyu matikuheaga time. Mationaga ta wagimarire. Ona matirekaga warie. Ona mamuanyu atangikireka uhitukia point umuthi. Umuthi mamuanyu atikire uhitukia point. Kwanja igua na rumirirwo. Ai. Nyogo ikaranga. Ate kana baba nyu mwiri undu aguthikiririe. Kana iwe brother uria mukuru akwire umwiri undu na aguthikiririe. Ate ni utaraga andu. Thibitari. Ugatara nake na iritu na thuri na atumia. Riu we. Riu ni ndi murwaru oka kundara. Ogo sinoro hau. Hamu. No Jesu ni akiugire ni kuhuthiire munabii. Age kuiguo kwao. Uguo wathani uria wathanaga wabici na kundu kainukie muci ni uthie winyihie. Anyway, ni ono ngehema mwanyu dawa no age kunyua ono ngikorwo niwe uhigireire muno kuheana dawa kwanyu thibitari. Akwa ni ndihonagio ni ici cia wairimu wa njoya. Ni honagio ni cia ndagitari Kamene. Na tukimucenjia hau no cio ti ndu wa gukurakaria. Na niwe uguthomithitie agagukinyia hau. Kei tuthome kiugo kia Ngai tutikarie muno. Nona ithe turagithii tukiuhigaga tukaigua na maundu matwaragia. Ithe na ibuku ria Thessalonike litiratwirire uguo. Bwana asifiwe sana. Maundu maria twaragia na tunua twitu ni mari hinya wamo. Na maria twandikirwo marua-ini ni mari na hinya wamo. Uguo mothe makoragwo mari urutani. Mwathani arogocwo muno. Uguo ndukana make ukiirwo ukinyararwo ni andu akwanyu na ndukanarware murimu ucio wa kwiyuria tari oni. Bwana asifiwe sana. Niguo George kiaria ati metire Jesu Kristo ri mathabahu-ini. Na Asha agathie tondu kwanja Asha aigua ati kini brother yao. Ni brother ya Bishop. Ni brother ya Reverend Rachel. Ni violetana. Agathi henya. Tondu we ni aratia mathabahu. Mugithi makira Jesu we murutani. Na hidio kigogona gi climax. Andu a mundu no magutwikanie mĩario hau. Undu ucio wikiraga ngoro yakwa hinya muno. Your sister na your brother ni maragwita toka. Ni maragwita haria nja. Na ni Jesu uretu ni brother ciake, sister ciake, nyina. Agucio na Joseph wakirio hau ni gwiciri. Bwana asifiwe sana. Na rigi cousins kwa jameni itaga mahindi. Tamwite umwirehe andu tuguthiaga ranji wa tata wao Elizabeth. Akiaririe kiraihirie kanitha. Mukimo ndugukihora kwa Elizabeth. Bwana asifiwe sana. Tamaka na no kuri me kunegena tamakane aturutithagia wira muru. Etuaga mu kanitha uyu. Riu ati no nginya tugere hatoke tukimwitaga. Irocio ni ndingiruta. Makahura kanua. No ni muhonokia mareta. Na kia gicokia wega. Ariu na aria maitu. Ni aria maiguaga uhoro uyu mwega na makaurumia na makaugwatiria. Ngai itorogocwo muno. Bwana asifiwe sana.
gutiri mutumia ungienda gute mwana, gutiri mutumia ungienda gute mwana wake aciarite, ona aria mateaga ni depression na nimekwenda kurorwo wega. Haya twi thiini wa kugurerio sorry wa Jeremia 29 na nitwaria maundu maingi na nijui no matuika uteithio kuri nie na no matuika uteithio kuri mundu, na mugambo wothe urekagiririo ni Ngai hena gitumi kia ngoro yaku, meciria maku na muonere waku wa maundu na mutaukire waku wa maundu. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai arekagiriria mugambo urio tubatie ndagika-ini iyo na ithaa riu. Uguo mugambo ucio uma waku ndukae kwihia. Bwana asifiwe sana. Hehe demwe Reverend Lecho erirwo nĩ mũirĩtu ũmwe atĩrĩrĩ na nĩ twathekire mũno tũrĩ na studio ĩno. Rĩu rĩ niĩ ndĩrathimirwo nĩ Ngai na nĩ ndĩratongire, nĩ ndĩrahingũrire nduka haha Gĩthũrai 45 mwena wa Kĩanda. Nduka ĩyo nene yakwo kuona ne rĩu ndiriũkaga kanitha, ona ndirĩtũmaga taithi thimũ-inĩ, ũkage we mwenyewe ũkegĩrĩra taithi nduka-inĩ, ũkage we mwenyewe ũkerehe. Na hĩndĩ ĩyo atanakinya rebu ĩyo rĩ matũraga mahoyaga na ndungata ya Ngai, akamũrathima makahoya mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũira makĩhoya, akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 60 agĩũka ũguo batĩrĩte, ndĩ mũira akĩrathimwo, ndĩ mũira makĩhoya ona mũthuri na akona mũthuri tondũ marutanĩtie kũraihu. Rĩu agĩgĩtonga ona mũthuri akĩmwĩra rĩu niĩ ndagarũrũka we point of collection rĩu nĩwe ũrĩũkaga githĩ ti ndĩrarehage. Twambire gũtheka. Rĩu mũndũ ũcio angĩkũng'ũrĩkia ũngĩcoka wĩke atĩa? Uge ndũgũtungata Ngai. Angĩkorwo ũratungata Ngai andũ mambararie magagũtiganĩria magakwĩ taithi nĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ ũkĩrogotaga nduka-inĩ. Maũndũ marĩa tuoneire haha rĩ nĩ Ngai ũtũteithagia. Bwana asifiwe sana. Kwa gũkorwo nĩkĩo gĩtũmaga mũhinge mawĩra manyu mahinda ma kũhinga matarĩ makinyi. Toko ũhingaga wĩra ihinda rĩrĩa andũ arĩa angĩ marahingũra. Jihadhari sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo merire maitũ wa kĩgongona, no gũtheka twathekire na tũkĩhoera ngoro ĩyo na meciria macio tũtiakĩimire tũgĩthakiumire agĩrĩte na tũtirĩ twamuona hĩndĩ ĩngĩ nginya ona ũmũthĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 tũtikae gũgĩthitangĩrwo kwaga gũthoma kiugo. Ngamarũmĩrĩra ta ndĩmateng'eretie na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Na ng'aragu ona mũthiro na nĩngamarekereria mahũgũio marorete kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ, nĩguo matũre ta magwatĩtwo nĩ kĩrumi, ona matuĩke ta ũndũ wa kũgegania, ona wa gũtũma gũtũre kugagwo atĩrĩ hĩ. Ona ningĩ matũre mamenagĩrĩrio nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe kũrĩa ngamatwarithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ ngamarũmĩrĩra ta ndĩmateng'eretie na rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro. Bwana asifiwe sana. Na nĩngamarekereria mahũgũio. Kiugo kũhũgũio nĩ kiugo kĩritũ mũno. Nĩ nduthagĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai ngona kũrĩa andũ mahũgũĩirio kĩgongona-inĩ atungatĩri.
Andũ a Ngai kũrĩ mahũgũĩtio nĩ ũthamaki wa nduma. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩriunga ũũ no andũ matiraiganĩra matiranyotoka gĩthima-inĩ kĩrĩa marĩ, tondũ nĩ mahũgũĩtio, nĩ mateng'eretio, nĩ moimĩtwo thutha. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kuumwo thutha nĩ matũhũhũ. Ndũgetĩkĩre kuumwo thutha we nĩ matũhũhũ. Na matũhũhũ macio mokaga na marakara, mokaga na ruo, mokaga na mathĩna maingĩ mũno matitikanĩtie. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ macio mokaga meciria-inĩ ma mũndũ, ngoro-inĩ ya mũndũ ĩgathugunda maũndũ moru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no ndũkareke itũhũhũ rĩrĩ rĩgũteng'erie. Nĩ ũhũragwo nĩ itũhũhũ nĩ ruo rũrĩa ũragererio thĩinĩ wa ruo nĩ bamĩrĩ yanyu, nĩ andũ arĩa mũraruta wĩra nao, nĩ andũ arĩa mũikaranagia nao, makarekereria warie ciugo cia matũhũhũ. Mahũra ma Ngai nĩ maingĩ marĩa ekwerekera thĩ namo, na andũ aya nĩ megũteng'erio nĩ ruo, mateng'erio nĩ mathĩna, na moimwo thutha nginya nĩ ng'aragu. Ndĩrerire mũndũ o mũndũ ũmwe ũĩkaine handũ tũkĩaria na thimũ, ndĩramwĩra ng'aragu ĩkuo ĩtaraereweka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Gũtirĩ thayũ na gũtirĩ gĩkeno. Bũrũri nĩ ũhũrĩtwo na matũhũhũ nĩ tondũ wa kũrĩithio na gũtongorio nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai. No andũ nĩ mageragia gwĩkaba na kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atungatĩri makehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai no matirĩ thĩinĩ wakĩo. Ona inyuĩ mũkehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai no mũtirĩ thĩinĩ wakĩo. Tũkehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai no tũtirĩ thĩinĩ wakĩo. Bũrũri ũkarekererio matũhũhũ. Bũrũri ũkahũrwo na matũhũhũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũigua pointi yake ĩkĩiguo. No ũrĩa ũtarenda kũigua na nĩ mũtongoria na nĩ mũnene akarumana mũno, tondũ nĩ ihinda rĩa matũhũhũ. Ndamwĩrire bũrũri nĩ womirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Atongoria nĩ momirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mũkĩaga kũnyita ũrĩa ndamwĩra, na ingĩ anyu makĩnyita. Na twanomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, bũrũri ũhũragwo na matũhũhũ, mũtũraga matũhũhũ-inĩ. Athamaki mangĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, mahũragwo na matũhũhũ. Ũyũ agatũhũhũ, ũyũ agatũhũhũ. Thutha ũcio kĩrĩa gĩgũcoka gĩtume thutha, no thikĩrĩrie wega no nyite mũno, nĩ ng'aragu ĩna ruo ĩtaraereweka. Mbembe iria mũhandĩte mĩgũnda itikũigana, mboco iria mũgethete itikũigana, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa matũhũhũ bũrũri-inĩ witũ. Na ithuothe nginya atungatĩri gũtirĩ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩndĩrenda ngorwo nĩ niĩ ndĩ topu, niĩ nĩ niĩ ndĩratũrendia ũmũthĩ, mimi ndiye gũsema. Kĩu nĩkĩo, macio nĩmo macindano marĩa marĩ kuo. Na anabii manahutatĩra na thamaki, manahutatanĩra na thamaki, ũmenye nĩ ruo rũnene. Mũndũ gwĩtwo Elisha rĩrĩa akuire, mũthamaki nĩ kũmaka amakire, tondũ nĩ amenyaga Elisha nĩwe ũnyitagĩrĩra bũrũri wa Isiraeli na mahoya, nĩwe ũtiragĩrĩra. Elijah akua thĩ kĩinaina, bũrũri ũkĩinaina, tondũ anabii a Ngai nĩ mathengio na nĩo manyitagĩrĩra bũrũri na mahoya.
umuthi uyu anabi aria twikuo tutongoretio ni nda ndahuna nguratha uria urenda bururi ukaigira matuhuhu-ini nginya kiugo-ini kia Ngai ni matuhuhu nginya makanitha-ini ni matuhuhu aria me mawabici-ini ni matuhuhu aria matari na mawabici ni matuhuhu ari na rinde witu twihinda-ini ria matuhuhu bururi-ini witu na gutire munabi ungitikira guthikiriria uria ungi othe mendaga kwigiritania na thamaki aria momeirwo ni uthio wa Ngai nigetha moige ni njui ng'ania no gie ngumo no turendi daimono no ya guturend nginya makanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Na nikio urona online menda guturend mararuta nguo ciothe tondu kau ni kaundu mundu uguthie kwenda kuona toti kurutwo ni kwiruta usidanganywe na mtu. Saitani ye wira-ini, saitani ye wira-ini tondu ni twihinda-ini ria kuhurwo na matuhuhu, twihinda-ini ria ugwati tumeirwo ni uthio wa Ngai na korwo andu no mataukwo, korwo andu no manyite na mamenye we ndungitirania na mundu, witiranie na Ngai uyu na hata wewe ugitirania na Ngai nuiguaga ni kumu ni kugiginyana tondu twihinda-ini ria matuhuhu wiera-ini ya mahura ma Ngai. Ni Ngai atuiguirire tha na ni Ngai aturirikane atutigithukanie na matuhuhu maya. Bwana asifiwe sana. Atutigithukanie na maruo maya, atutigithukanie na mathina maya. No thio wa Ngai warire bururi witu. Andu othe nginya makanitha-ini na ni ugwitikania na ni nginya na online twi macindano-ini ai tugacoka guku riera-ini riri roho wa mwitio kaingiha muno. No ngithi kwira mundu anyihe ahuthirwo ni Ngai angikwa we niwe mukubatie kunyiha we. Bwana asifiwe sana. Ni uiru uraigua uguo turiomire ni uthio wa Ngai na rithi na atongoria matingitwira turi omire ni uthio wa Ngai tondu ti othe marataukwo, maratuona no mathina ma kawaida. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha andu ni maraigua na makamenya maundu maria mabatie ni gwika no timo mareka. Ni uramenya ndubatie ni kugerera njira ino no ni uragerera. Ni uramenya ubatie kurugama no ni thi waikara tondu twi mahinda-ini ma matuhuhu. Twi thiini wa Jeremia 29 twathoma verse 18 oyo tu. Bwana asifiwe sana. Ni waigua twi ihinda-ini ria matuhuhu no nduri undu ugwika. Haya twi matuhuhu-ini uhoro ucio wathirira hau tondu nginya roho wa uguta wa matuhuhu ni urekereirio ni daimono. Ni ihinda riria andu maigua kiugo kia munabii othe makorira irima-ini, makorira ngurunga-ini, makorira nyumba-ini cia mahoya magathaitha Ngai. Kwi hindi Kenya kwahoirwo iguru rikirugama riria gwathiagwo Hagi. Bwana asifiwe sana. Makanitha manyitanire, andu makinyitana magithaitha Ngai no ni muriganirwo.
Ngai ucio nowe twahoyage na nowe tukuhoyo na riu na ni eguthamaka. No riu kiria kingigiria tunyitane ne daimono ino ya guturendi. No imana undu ucio. Uguo ndi mbere tarora turi ohe ari na rithe witu. Ino ni ndamathia ya kuninana. Ngai witu ni atuiguire wega. Ndaro wa kuhujia ndirenda ku expose ni mundu witu. Juge kanitha wake uri utari na uri no wakwira waku ni mwega. We muroithe witu no wakwira waku ni muhonoku. No wakwira andu makuyukagia ta muhonoki. Jihadharini sana. Tuko katika hali ngumu.